65. All right, karibu sana. Shosho wina miaka igana? 88. Na nuona uria we sawa. Na ngwire congratulations todo shosho akinyire 5 oima guku. Ene tuone mwaura nginya guku mbere ya 5. Mukumite ona Ikuru? Na gite ndukona no wekire wega ne guciara kahinganda. Gakundirithia Ukuru. Ni gagukurehe na guku. Guku ugikimenyire atia? Acha. Riu ri na we smart muno tika ni uri urerwo. Asante sana. We smart muno. Na riu no ngari wakura ukaiga githemba giki. So smart. Tugoikara mathogothanio. Githete tiguo. Ona nginya na gagoti. She's looking awesome. Githete tiguo Stacy. Riu waroro uguo nayo gerera. Riu tajira atiriri shushu. Riu gukinya guku thaa 11. Na miaka yo yaku ri ukwagio no kwa witorori. Niki giki gigutumite uke. Riu njukite guku ni ruo rwa mwana. Mwana ari ruo. Mwana ari ruo ndangireka ukome. Acha. Riu na kwanza riu ucio mwana ri ni wakwa uria wahingurire nda na kwe wakihinga. First born. Uria wagutuire mutumia. Uyu nake wakuhingura ndari. Aciaritwo mwaka uriku? 1959. Na ngacokeria Ngai ngatho tondu memory yaku ĩ sawa. No riu we mundu wa kuhinga ndari. Ni unajigua? Ndirakuigua. Waigua hari riu maitu arabatara riu guteithio ukagweta na ihenya na nikio wi hau no memory yake ĩ sawa muno tugacokeria Ngai ngatho. Na ndimucokerie ngatho ni undu wa kumuiga wega tari na stress. Tondu ko ne mumuhete stress ni ndangiriho. Riu coco ri mundu uyu worire gwitwo u? Etago Lawrence Mahinda wa Njohi. Orire ri? The last time twagire uhoro wake ri ni 2011. Ni ndona mundu gwitwo Stacy na riu niwe cabinet secretary wakwa ni mwana kenyandikira riu na ngwiciria ni wandikire date yomuthi. Good. Riu na nwake igwa riu ufangi oro uguo no ngwiciria next Saturday I'll be writing for myself, but thank you so much. Shosho riu ri moi at 2011 niguo maiguire horo wake wa muico aikaraga ku hindi ori ari guku Nairobi gwa tatawe riu ucio niwe mari nake last koguo tuma hindi tatawe ni kuga mutumia anyino mwe nawe kana anyino mwe na ithe. Okay, 2011 na riu guria ri mahinda ri we ni ahikanetie? Nahikanetie na ari ciana nene andu makirikitie githomo na ona university. Na riu hindi okite mahinda ni na mutumia agioka kurania na mutumia ari na mutumia aikaraga mutumia ona akiari mwarimu ona mahinda ari mwarimu no ni akiambite gutiga urutani. Riu koguo matiakire hamwe na mutumia kirio kudathomithagia no mari o hamwe. All right. Riu mahinda 2011 agituika niaga na niaga riu mundu gwitwo Kihinganda. Yes. Riu ri tajira tiriri mahinda wanyu ri gutuikaga riu orire atia? Riu mahinda ri ni ndurite murimo muno koguo ni ndokire ugo 2011 na mirimo ni mingi otarimo twi haha ngara tugaga ni murimo ni wego tona noguo uria twanathie muno riu we wathite murimo uri? Ni ndaturaga America. All right, thank you. Riu ni ngiuka ri ngikora muru wa maitu ri ndaroneka moni ria muico kumuna na maitho gwari mwaka wa 2005 mathiko ma baba wanyu na riu ni ndamoni ria muico. Okay. Riu uyu nake okari ni mwari wa Mahinda kana no? Iyo ni mwiritu wa Mahinda. Uria mukuru. We mwega? Ni kwega. Ohoro waku? Mwega fi. Wetagwo we? Janet Mugure wa Mahinda. Janet Mugure Mahinda. Wewe wakaigana kwa Mahinda? Ndi mwana wa mbere. Mwana wa mbere. Riu ri baba wanyu ri ndirero ni cucu wanyu ni orire? Ni orire. Agitutiga thiini wa mugunda wa Mahinda farm Kabathi.
na kumania na hau tutirigite kumuona niguo reri gwatuika ni okite gwa tata wao ari we cucu wanyu okite gucera kana guikara ikaraga ku okite gucera riu agicoka 2011 thimu ni ciokite ciari kuo nyingi ni ari na thimu ni ari na thimu no ndaigana gutuhurira thimu thimu nayo mwahura ndiaingiraga tata wao aigire nike gwathire na mbere ni gukiuma kiumire kana atia gwathire atia ndiui so tata atariria atia karona kameme ka guikarite riu tata mahinda no ria mundu agithia kuhithia tata we koguo ni agithiangaga kaingi no niguo hindi orire ri tata oigire ni kuma imiri agithie na maguru kana matigana ri ria muico niwe athiite kugeithia tata we no kuma hau tata we ndamenyire kuria agithire no ndamuria ngimuria niwe rega mahinda kija mahinda ni okire kungeithia no tugigitigana riu kuma matiatiganire akimenya athie naku na ithu tutiamenyire athie naku riu kuma hindi iyo ri tutiacokire kuigua uhoro wake ya muthenya wa umuthi ni mwarivotire borithi alright ginya muthenya wa umuthi mahinda ndarioneka nigwenda mbica ire arurukio thiini wa Kameme TV screen mbica ya mundu gwitwo Mahinda na gwatuika Mahinda orite mwaka-ini wa 2011 na no muthuri onake uri ona miaka yake tondu mundu ciritwo 1959 ni 59 mbica yake mwari wa Mahinda ni weo niyo ni wocio ucio ni your brother ucio no iwerio ni mura maitu ria mukuru alright so haria thutha unjire kana mbica twekera niyo niwe kau niko kahiga gaku niwe ni tugaria alright mundu gwitwo chano ni ndona ni twekiriro no we kule iguru na ni aruta wira mwega muno Mojesh ni uraruta wira mwega iyo ni mbica ya Mahinda agiko ni muonete muthuri ta ucio no nyende mutwaririe agikorwo Mahinda ni uratuona kana ni uratuigua ringi kana niwe maundu ni maingi ringi he undu wa kurakaririe kana ringi ukiona wewe yumagarire ni andu moraga ni tondu wa itumi nyingi either akiura ni akiendaga kana gugithio undu uria wathire na mbere Mahinda no nyende ugiona Mahinda magwicurania iko ni uratuigua o toguo witagwo ugiona Mahinda magwicurania umenye ati ni urabatarikana ni mamu wanyu eho na Ngai ni amwigite miaka iyo yothe ciana ciaku cieho your brothers and sisters meho ndenda wewe yumirie alright na agikohera mundu wina uhoro mwigi no nyende mutwandikire no nyandikire thiini wa Facebook Maniari original fan page na nijuga agikorwo hena undu uhoro wigi njanjo maundu maya twekaga agiko ni ukwenda uteithio tutirehagio na ndururu ni ngwenda kumenyithia andu tutirehagia ona ndururu mundu guka koguo ndukana henio na ukunyandikira message thiini wa Facebook yakwa Maniari original fan page na hena bai hau withigite na 901 nyandikira message in the meantime ndenda we uhure *466# waona *466# uko 6 boxes wayo box ithatha to choose one box yaku imwe niyo ina indo tuthi mwena uri ungihe cucu uri ndenda kairitu gaka kambe karirie baba wao ndenda waririe iyo dad andu ni mathiaga ringi ni andu ni marakaraga ro ugu cucu ni wega tumwaririe riu haha ni wega aragirio na thayo acoka na mucii ndenda waririe iyo dad umwire wi guku na yo ni miaka maingi riu turathie miaka 13 hari ari acoke na agikorwo he mundu wa mwoire arekererie muthuri ucio na agikorwo he mundu wonaga mundu ta ucio ni wega kwaria ma tondu rimwe ni mathia ringi mundu akanyitwo ni murimu wa depression meciria agakorwo ruraga kundu agikorwo he mundu ta ucio muonete twirei ni tukumugira aya oni ngwariria baba ndimwire kuma umire twikarite moko-ini mega ma cucu na baba na riria umire kambathi undu wa maundu macio cucu ni atugurire mugunda Kirengero na agitwakira na agituthomithia ni thomete nginya college murwa maitu
athomaga pharmacy Mount Kenya ona ara graduate December na mami ni akihurukire 2016 na shushu ndaigana gututiganiria mami yari Medihill, a very expensive hospital, na baba na shushu nio matuteithagia. Na ria ndathire college ni ndaikarire gwa baba witu witagwo Githito uria ni lecturer na Nairobi University, matigana guturekererio na mami akua. Riu nie ndiramwihoya tu baba oririkane shushu na your brothers and your sisters, they have been very supportive to us. Ogwe eyumirie Riu eyumirie na Ngai amurathime haria hothe ari na acoke na mucii. Thank you. Mundu gwitwo Mahinda no nyende agikorwo ni uratuigua ucoke na mucii na rera brother ya mundu ugwitwo Mahinda rera wari your brother Letiguo. Rera wari your brother umwira riu acoka na mucii. Gitunguru ndaigua nekia ingiha na rero thie na mbere. Mundu ta Mahinda ni ndegwa uguo wero ni mugure ri o haria uri tutitwarigana niwe na andu aku wero ni maroretwo wega, gutiri mundu wina uru na gutiri mundu wina uru nawe. Koguo aiku ni urathikiria turauga ri uke mucii kana ukiyumirie ukiuge ukirio nduri na uru uri oho niguo andu aku na ithuĩ tukiigue tuiganĩire tungimenya ati wi sawa sawa. Ko ni urathikiriria please either we contact ugitumenyithie uri o mwega na gikono gitu niwe ucoke o mucii. Thank you. Ucio ni your brother na ayuritwo ni maithori ukona mundu maithori makiuma uhoro ucio nio matindikite na Mahinda no nyende ko ni uratuigua coka na mucii. Coco tararia kahira gaku riu ni uraigira Mahinda nenda mwira riu Mahinda ni mwira riu umwire toni niguo riu Mahinda nukumenya niwe irigithathi ritu na ni twekwendete muno tondu wari mwana mwega na murutu wira na muge. Ni tukumicaga muno na muno ciana ciaku ona andu aitu othe baria Mahinda othe kuria mari gutiri utakuririkanaga. Na riu gikeno gitu ni ungiyumiria agikorwo he mundu akuhiteirie ri no umurekere, gutiri mundu utahitagia. Koguo ni tuwetereire na tukwihoka ni ugwitika twagwita uguo twagwita guku gwa Kameme. All right, Mr. Mahinda aikoni uratuigua aikohe uri wakurakaririe kana ri ni no nyende ucoke na mucii na ndira kuoya mweke uyu njokia ngatho kuri we cucu ni wanyitire ciana ici na ugihigurira mugunda Ngai akurathime na gwikega na ukimakira we nawe brother ya Mahinda njokia ngatho ni undu woguo munyitirire ciana icio Ngai amurathime na mwikega muturie wendo ucio githitiguo. Na inyuĩ ciana cia Mahinda ni ndure kindu kiria ingienda kumwira gitio kiria mungika hari cucu na andu aya angi othe ni guikara na mituko miega na kwirutaniria thiini wa muturire makona wira uria marutire ndunorira thi na ni njui baba wanyu ni agucoka handu ari na ni agucoka ni njui uguo. Na mundu ugwitwo ndona njira witagwo atia Nyahururu no nyende ndumirwo mbica na niguo tumenye ni atia, tumenye Mahinda eno na Mahinda eno erethwo tumenye kana ri all right. Iwira ucio ni tukuruta cucu na tutire hagio na ndururu free of charge, giving back to the society. Koguo mutika make
Mukurathimwo muno ni Ngai na murathimitwo. Amen. Nikio na inyuĩ tũgĩũkĩte ũkĩratuma na ikuru tũgoka rĩ. Mwanake ũcio gwĩtwo Mwaũra nĩ ũranjĩrĩire gũkũ. Ũyũ wa Upendo. Wa Upendo. Na nĩ araikire wega nake nĩ ndamũcokeria ngatho. Nĩguo. Na rĩu na inyuĩ rĩ mũrathimwo nĩ mũharagĩria ngoro cia andũ aingĩ. Arĩa mokĩte ngoro ciao cinamĩte. Nĩguo. Na Ngai harĩa arĩa akaigua. Niĩ ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ ndũgũkoma thĩ mbĩrĩra-inĩ mahinda atokĩte. Ngai mwega. Koguo rĩu kĩrĩa ndĩrenda wĩke kuma na thaa ici nĩ kwĩiga wega ũtarĩ na stress. Ndũgeterekere stress ĩkũhihinye. Rĩu ndingĩhe stress Ngai nĩ ahete hinya. Akũhe hinya. Tondũ ũcio aheire mahinda no kũmũcokia. Akĩrĩ guo. Rĩu ũmenye nĩ egũka mahinda nĩ egũka. Nĩ Ngai. Na mahinda angĩkorwo nĩ ũratũigua gũtirĩ cira ũgakorwo wĩho. Gũtirĩ ciũria ũkorio. Gũkahana ta ũrĩa mwanake ũrĩa worĩte acoka no gũthĩnjwo gwathĩnjirwo. Ithe ndatindire akĩmũria wathire kũ mbia ciakwa watwarire kũ no kahe ciũria tũcio tũkamũria. Ithuĩ tũkamwamũkĩra na gĩkeno. Na mahinda no nyende gũkwĩra angĩkorwo rĩngĩ he kũndũ wathire ũkĩgĩa na bamĩrĩ ĩngĩ ũcio ti thĩna we ũka ũguo hana ndaria on behalf of the family. Nĩ githĩ itiguo nĩguo o ũrĩa kũhana we ũka ndũgetigĩre ti ũndũ njogu kana tiguo gũtirĩ no gũkĩrĩ ũndũ njogu cucu gũtirĩ ya ĩkũrathime na gwĩke wega twakena mũno na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona wĩna hinya mũingĩ ũguo nĩkwĩra ngwĩraga mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari cucu okire na thaa 11 ruo rwa mwana rũtingĩtũma mũndũ akome. Alright, rĩu rĩ ndĩrenda ũcoke wĩna thayũ. Ithuĩ wĩra nĩ watũtigĩra na wĩtĩkio na mũtikahũrĩrwo thimũ nĩ arĩa moigaga atĩ tũrenda mbia cigana ona atĩ nganĩo cia tigiti anga maguta ngari citũ ikorwo ciĩna maguta. Ithuĩ kĩrĩa kĩrĩa tũkenda no kĩrathimo nĩkĩo mũkũgĩa nakĩo nĩguo nake Ngai rĩ ti mũndũ ũcokagia guoko na thutha harĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩte wega na ti mũrĩa ng'ũrũ hapana. Haya rĩu ndenda ume ũkangeithanĩria na ikuru nĩkũgeithia nĩngwĩra Mwaũra ũthoma kanitha ũrĩkũ wa Catholic Christ the King na jumuiya yanyu ĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo St. Stephen. Jumuiya ya St. Stephen. Mũgeithĩke inyuothe nĩ mwagaithio nĩ nyina wa mahinda na wa mahinda oima kwa njanjo na oima Nairobi mũtikamũkuage oroguo atĩ ndoĩ Nairobi. Nĩtakena nĩ inyuĩ gũtwamũkĩra. Ngai amũrathime. Na inyuĩ mũrathimwo na mũthereme. Thank you. Thank you very much. Yes, you're welcome. Twakena. Cucu wathomete nginya kũwe? Niĩ ndathomete Ngai na ndathimĩte tondũ ndagĩthomire o gatene. Ndathomire nginya form 4 Loreto High School. Nĩkĩo nĩ ndĩraigua watua kwaria gĩthũngũ kĩroima gĩa biũ. Na ngĩka teacher training ya P1. We na ngĩthoma rĩu ndĩraritaire ndĩ mwarimũ wa secondary school. Menengai High School. Congratulations. Na nĩnjũĩ student ĩrĩa wanathomithia nĩ marakuona. All right, Menengai High School alumni mwarimu wanyu akĩrĩ haha na rĩu wathomete hĩndĩ ya mũthũngũ? Niĩ ndakĩigua ndagĩthomire otete mwathani nĩ andanaheire ngĩgĩthoma kahinda kau ti kanini hĩndĩ ya mũthũngũ. Hĩndĩ ya emergency tirio ta hĩndĩ ya mũitũ arari ndiarĩ Limuru. Warĩ Limuru na nĩkuo gwakĩrĩ na mũitũ arari. Nĩ tũrĩ arangia mũno makĩria mahinda okarĩ tũgagĩũka na ikuru gũkũngũĩra. Asante sana. Thank you. Tunashukuru sana. Karibuni sana. Rĩu mũgũtigwo na kĩrathimo kĩa mwathani. Nĩguo nĩguo tuganaga. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru tiga no kaũru o akarakĩngorete rĩu na kau rĩ nĩ karoretwo wega akĩrĩ guo na nĩ gakwagĩra ndĩrona no ndĩrahota kũruta wĩra tiguo ndenda mume rĩu nĩguo thiĩ ũgacinwo kĩni nĩ andũ aya. Asanteni sana, mbarikiwe na crew yaku yothe. Thank you. Nĩ twakena rĩu na gũkinya gwa Kameme tũkĩmũiguagĩra radio-inĩ rĩu tũgĩũkĩte gwa Kameme thĩinĩ rĩ nĩ kĩrathimo. All right, thank you. Ocio nĩ cucu wa mĩaka ĩrorete mĩaka 90 nĩ sawa mũno ndarĩ na ũru eyũmĩtie biũ ta kahuno ka ndengũ. Wow, that is amazing. Thengio mũno akĩrĩ guo
na ndogetikire guthii tondu we ndirenda ukahura igana ria kindu all right, thank you. All right, ino ni tabarira ya jaja na tuthiite oro wega na onake gine kuma na gitunguru kia Tanzania na ndona mundu gwetwo no gani kia muhutia Stacy onake no kwiyumia reyumia. All right, karibu sana thiini wa tabarira ya jaja na nguririkania ati njara njeru ya guthaka cheza sita, it's very easy. Ni kuhura star ne kuoya namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombocania we uria ukwenda. Namba ciaku cia munyaka 6 ugacoka ugaciikira thiini wa 24224. Riu uria ndirenda wike ndenda riu angikorwo we ni ukoretwo ugifanga ni tondu wa buroti, angikorwo ni ukoretwo ukiruta wira na heha no wende gwika investment yaku, aikorwo ni ukwenda gwaka apartment thiini wa town ya Thika, thikiriria haria no ndagika o nini tu na o kilomita kindu ta 2 uguo kuma stadium ya Thika, agikorwo ni ukwenda gwaka kindu gigwitwo apartment cirakurehera returns cia naihenya thiini wa kundu gubangitwo wega, apartment cia na mubango mwega, it's like a gated community, no ni apartments cia na mubango wega kundu kwina gate security. Riu ndenda wanirie na broti cia 40 by 8 iria ciikuria Thika haria iretwo Maskani. Nona haria uguo ugithie na kindu na barabara iria egwitwo UTI, wakinya UTI no ro hau Thika na muigana wa 40 by 8 uraenderio ciringi 3.5 million. Iyo ngigura na cash ni kuga 3 months, no ngirehe na installment 3.7. Just imagine broti ino guku ni kundu ngiaka cikuheage kuma 300,000 kindu 400,000 kuringana na wewe ukwenda gubanga. Aiko we kura diaspora na ringi no tuburoti wetagirwo kiguraga riu thondeka guraga buroti kangihota gukurehera in returns na ihenya. Na ndenda waranirie na Maskani na namba yao ndenda gukunengera oro riu, namba ya Maskani oro riu umahurire oro riu 0797 91 0797 91 41 79 0797 91 41 79 okwaria na mundu gwitwo Frida. No ngenda kwaria na Linda okwaria na 0727 91 85 86 0797 91 85 86. Nijo ni ukoretwo ukiuria one ungigura broti wake kindu gigwitwo apartments. Ni ndiragwitira riu uhoro wegi apartments kundu kwega na ndirakwira ni Thika town ya Thika ni town nene ndigutinda ngenda gugutendereria na ni hakuhi na haria Thika stadium haria hetagwo UTI ugithie na estate etagwo Kivoko. Hau niho broti ici iri na ni thiini na gubangitwo mubango mwega, it's like it's a gated community thiini apartment riu ku waigira security ikire kuo na iretwo Maskani. Ungihura namba ino we ni njui ni gukorwo mukiariria na Maskani ukorwo riu ukiona broti ya 3.5 0797 91 41 79 0797 91 41 79 warie na Frida. Na guku ni kundu kwega. Just imagine hindi ya corona, hindi ria mundu gwitwo Stacy, no hindi ya corona wariku wari campus, biashara ciothe ni ciarugamire na maundu mothe makirugama. No andu aria mari na tunyumba twao ri no makionaga tubeca onoko ni twakirihagwo oro uguo na tumatharau na tikwenda ni uria gwaikarite. No andu acio mari na nyumba acio muhuko yao ndiang'araga. Angikorwo wi diaspora ndirenda wananirie na andu aya mbeca ici uturagwo thukumaga uguraga tuburoti anga ni wetirwo kameri anga ka matatu. You have so many plots na itiraguteithia. Ndirenda wike one off investment ugure broti ucoke wambirie gwaka apartment yaku kundu ungiuka wikarage we nyumba imwe icio igio komborithagie
ndenda waranirie nao na open day ni every day no nyende waranirie nao nginya thaa ici uthio wonio brote ici nderohore na beno 0797 91 41 79 0797 91 41 79 waranirie na maskani ukorore wewe na broti yaku na guko kwena mai na thitima siwa line ekuo ndirari ohoro wa town ya Thika ari hakuwe ne stadium ne kilomita kendo ithato kuma hau stadium riu ku ni kundu kwega ndogutinda ukiuria 3.5 million na ungire horoka hora ni 3.7 aniria na maskani oro riu. All right, thank you. In the meantime nyambe ngoririkani ati njira njeru ya guthaka cheza sita urona namba cia kusema nyaka ithathatu ugacitoma thiini wa SMS number 24224 SMS number 24224 ucokere ukiria waigira gikuhurwo maita na ngiri ithano no ririkani ungithaka makiria ma maita matatu mina pewa discount ya 5,000 Kenya shillings tuthiete oro wega. All right, thank you. Mukiria ndwega ohoro wanyu mwega pio riu ri ni mukire kwa janjo we bitagwo witagwo titagwo Peter Kamau kuma ku mwena wa miti mingi itura ritagwo muga all right ucio ngi nake etagwo njitagwo Daniel Mwangi wa Kamau kuma mwena Elementaita riu uyu mwena nake no hariwe uyu ni my brother ni your brother mwoka gwetha tuoka gwetha my brother oh brother orire ri brother ori 1992 mwena nake no ari mukuru niwe mukuru niwe first born acha ni wa gatatu 1992 ede yakwa na githurano kia mbere kia multi party orire ku orire ku muga arutaga wira uriku arutaga wira wa makanga akoragwe makanga ni arutite ku gwitu akacoka akaima mucia agathie na mwena wa Busia na akaruta kuo no ni acokiru agicoka mucie ni ari na family ni ari na family matoire ku family ni mabite gutigana hindi iyo ciana irio ahikite na kana kamwe mutumia ahikite na kana kamwe na riu your brother ndahotete gukorwo erutanirie maundu ni ma Ngai ciana Ngai oheanaga riu ri tugukiuga ati tiga tukiuge maundu ni ma Ngai na riu nikio tuwe guku na ni njuwe Ngai ni gututeithia tuone mwana wanyu ni kuringa kiama mamu wanyu ho yeho na niki atanoka ni gukura ni ari thina wa maguru ndahota guthio na nginya kanitha ndathia baba wanyu riu arehagirwo kanitha baba wanyu mucie baba ndari ho baba ni akuyo 96 riu koguo atigire mwana ni ora na ni njuyo ndu cio no wa mutindikire muno riu ri mutikama kenyo ni nyumu kurugwamirira mamu wanyu ndera waririe your brother umwire we gukwa janjo hari ari eyumirie ni muru wanyu kwa Peter Ngugi njukite gugwetha uku kwa janjo my brother Bernard Waithaka ni tuigua kiha muno na tukario ni thina iguru riaku kuma rira waimire mucie tukorwo twina thina muingi muno ningi kuria o hari ungikorwo ri wiyumirie uke uku kwa janjo nigetha tuonane na tuigue ngoro ya iganira tutie na thina nawe na tutie na uru nawe ona ni turiga muno kira giatumire ume mucie korwo Ngai no aguteithie hari ori ucoke mucie. Thank you. Riu twina your brother oyo ungi uyu no munini gukira riu ri brother tariria mwana wanyu riu nie ndeta Daniel Mwangi wa Kamau ngukwira we Bernard Waithaka wa Kamau o hari ungikorwo ri please coka mucie ni tondu ni tukoretwo tugikumisi muno mami aturaga akuririkanaga ona ena miaka yo ari nayo miaka 96 no akuririkanaga ndari ariganirwo niwe please hari ungikorwo ri ndaguthaitha ucoke mucie ni tukwendete tutiga gutiga gukwenda amen bicere hari athutha ri niyo ya mwana wanyu niyo ni ucio riu ri mami wanyu etagwo Mary Muthoni hari ori umenye ciana ciaku twina cio guku na ni ciaruta wira uria uramatumite na ni makurugwamirira ro wega etiguo na riu ri wira ithi ni twawajia ni mugucoka mwena na mweru uria tugwika no hatiri ona nduru twetagia ona iki okay ithi no kirathimo tucoka tukagia
kwa murathimo muno na Ngai amwike wega na ithuĩ twakena mũno Ngai amwĩke maũndũ mega nĩguo nĩguo ũndũ twaruta Ngai no ekũkinyanĩria nĩguo thank you and God bless you thank you no ngeithia mami kumugeithia o mami tu mami Mary Muthoni nĩ ndakũithia mũno na umenye tũkĩte gwetha mũrũguo twĩgũkwa njanjo thank you Mary Muthoni ugeithĩke wĩ kũrĩa ũkũndũ gũgwĩtwo mĩtĩ mĩingĩ all right ngũririkani atĩ thĩinĩ ndĩrenda mume mũthii mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna ũngari nĩ ekũmwĩra ndĩrenda ngũririkanie atĩ Maskani rĩu makũreheire kambuni ya Maskani Shelters makũreheire broti mũigana wa 40/8 kũrĩa mwena wa Thika. Just imagine town ya Thika gũkũ nĩ kwega ĩrakũra na njĩra nene mũno. Renti gũkũ nĩ ũrĩthiaga ũkarĩhia kũringana plan iria ciarekio kũu ũguo nĩ kũndũ ngiri 25 nginya ngiri 30. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkũ advice angĩkorwo nĩ ũkũnjigua nĩma nĩ ũgũrĩte tũburoti na rĩngĩ nĩũrenda kũgũra tũburoti twa merĩ twa igana twa 500 anga kamwe gekitui anga kamwe geku. Rĩu ndĩrenda ũcokanĩrĩrie indo ciaku hamwe handũ ũrĩa onaga rent yaku ma 300 400 wewe wĩbange na ndĩrenda gũgũtũma kwa Maskani Shelters. Maskani Shelters mena broti harĩa Thika ĩtagwo UTI area na nĩ hakuhĩ mũno na Thika Stadium. Gũkũ nĩ mũigana wa 40/8 na broti nĩ ciringi 3.5 million angĩkorwo nĩ kũgũra within 3 months ĩyo nĩ ĩtagwo cash na ũngĩrĩha na installment nĩ 3.75. No ririkane gũkũ nĩ kũndũ kwega, gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, maũndũ mothe nĩ marore na nĩ harĩa hakuhĩ na estate ya Kiboko. Rĩu ndĩrenda waranĩrie nao 0797914179 0797914179 waranĩrie na Frida. Ongera kwaranĩria na Linda ni 0797918586 0797918586. Ndĩrenda waranĩrie nao ũthiĩ wonio broti oro rĩu. Open day nĩ kuona o mũthenya every day haha Thika. Ndĩrenda ũbange maica maku tondũ ũndũ ndũwĩyo wone handũ ũrĩa onaga kĩng'otore na nĩ harĩa ũrenderio nĩ Maskani Shelters. In the meantime, ndĩrenda wewe wabe ũhũre namba stars 466 hash. Wahũra star 466 hash nĩ ũgũkorwo we ũkĩheo namba box ithathatũ. Waheo box ithathatũ we cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku. Ndĩrenda ũhũre star 466 hash. Star 466 hash. We ũgũkorwo wĩna box ithathatũ. Waheo 6 boxes, choose one box. All right, ndĩrenda tũrũge ithaa ritũ nĩ tondũ ndĩrona thaa 2 nĩ yakinya. Rĩu tũcoke tũthiĩ na mbere ndacokereria. Tũrathiĩ o commercial break some few minutes, then we are back like we never left. Na ngeithie andũ aya na kũmacokeria ngatho arĩa makoretwo magĩka counseling kũrĩa mwena wa maĩ mahiũ andũ arĩa manyitirwo nĩ mũtino ũrĩa wa maĩ wĩrĩga kũhanĩka. Na ndĩrenda rĩu kũgeithia mũndũ gwĩtwo Deacon Balozi, Reverend Isaac guoko gwatha counselors, Nyawĩra wa Naivasha, Monica Gathura, Mwangi Husika,
Mwangi and Rachel Waweru ngai witå ro må rathima na mwä ke wega next time tå gakorwo twä kå u niä må kå he o wiki igä rä guo gåkorwo kwamä rä ria wega å ndå kå ngä nyita ngima kå hihinye å guo nä ngakorwo ngä å ka no wiki ä no ĩngĩ Mheshimiwa Nũngari agakorwo agä å ka na agakorwo ndikamå twara niä ngathiä hä ndä ä yo ĩngĩ yetereire guoko kå hote kå hihinya kä rä wä gwä two ngima next week turathi next session igukorwo August na tugicokie ngatho na nä mokite muno andu acio na nä mathiĩte makĩhonaga na magĩteithĩkaga tondũ wa kĩũndũ kĩu magerire nĩ mathiĩte makiumagĩrĩria na by the way he kairĩtu nĩ mũciĩ ũrĩa wakuire ciana irĩ 8 he kairĩtu onako gasista karĩa kaumire kũrĩa Saudi Arabia karĩa ndatwarire sister yake rĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ tũmũteithĩrĩrie gwĩkaga kosi ka ndwara sister yake nake twana twake twakuire twĩrĩ ũcio kwanja nĩ arĩ mũhũrange ngwĩciria ona nĩ kũhona arahona nĩ agurarĩtio tũtigwĩbanga nawe tuone nĩ atĩa atakĩrĩ ũndũ ũngĩ araigua arenda kwĩruta ũhoro wa ndwara rĩu tondũ no agweta wa maĩ mahiũ rĩ ndĩna ngeithi mũthenya wa Sunday ndatindire afternoon ndauma kanitha kũrĩa Kingdom Pillars Miremarĩ ndathire kũrĩa Rari Mukeu Children's Home nĩ home ya special na arimũ acio othe nginya mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo rĩ nĩ mandũmire ngeithi twatwarĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo John wa Fon Place John wa Fon Place aciarirwo Kĩjabi nĩ ũmũĩ na nĩonire nĩ ũndũ ũrĩa Ngai amwĩkĩte rĩ nĩ kwenda gũthiĩ kũu gũcokia ngatho na tũgĩgĩthiĩ kũu na timu yake ya Fon Place na andũ ake othe a wĩra twarĩ nginya na Samido na Karangu mũndũ ũgwĩtwo DJ Mo na mũtumia wake na Baba Tarisa andũ we acio othe na rĩu arĩa othe marutaga wĩra ũcio na ciana icio nĩ iria special Nyarĩ ta karĩa kamwe tũteithagia na tũrĩa tũngĩ na nĩ maugire andũ matige kũhingĩra ciana nĩ ndiroĩ ũhoro wa cukuru ĩyo na nĩ tũgũgĩbanga tũrĩgĩthiĩ tũthiĩ tũcere tondũ kwĩkĩrwo na tũmathĩna tũingĩ ciana icio irabatara gũteithĩrĩrio na andũ arĩa marĩ kũu na andũ a itũra rĩu ona Ngũgĩ nĩwe Ngũgĩ Karanja MC nĩwe nĩwana kũu nĩwana harĩa nyũmba cia momokete na rĩu ningĩ nĩ ndĩrarĩ mathiko ira baba wa mũrata witũ ũrĩa tũsapotaga Maina wa Rooster House nĩ arahurũkire nĩ tũramũhurũkirie mũthenya wa ira andũ arĩa othe mararĩ kũu nĩ marandũmire ngeithi na chairman ũrĩa ũratongoragia na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Limuru atũrĩte kũu kuma hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wonekire andũ acio othe nĩ maraheire ngeithi ona nginya Waboro Waboro nĩũrĩa tũrugagĩra chapo nĩ mba ya Wandũng'ũ na nĩngĩhetwo ngeithi icio ciothe ũgĩciamũkĩra Ngai toro mũrathima na mwĩke wega na Maina wa Rooster House poleni sana na no tũrĩthiĩ oro hĩndĩ mũkũmũcerera na mũndũ gwĩtwo Maina wa Limuru nayo geithĩke nĩ ũkoragwo wĩ mũrũmĩrĩri wa Njanjo na supporter mũnene wa Njanjo rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa tũigue nake maitũ akĩhana atĩa but in the meantime nyamba ngũririkania atĩ kũrĩa Thĩka nĩwona harĩa hakuhĩ na kanitha ũyũ ũgwĩtwo ACK Cathedral St Andrew Cathedral warũga Tureri na ndĩraigua ũhoro wĩgiĩ harĩa handũ hetagwo UTI Thĩka nĩ taũni ya Thĩka kwĩna plot ya 40 by 8 just imagine na kũndũ kũu gũtemetwo wega mabara mariĩ it's in a gated community ya apartments agĩkorwo nĩ ũkwenda gũthondeka apartment cirĩkũheaga kĩndũ tarĩu ũguo nĩ tũrĩthiĩ ũguo tũgĩkũre tũrĩmagwo rĩu tũgatiga wĩra wa Njanjo arĩa mũndũ gwĩtwo Chalo arĩa atigage wĩra wa kamera tarĩu ũguo acũngĩte nĩ tondũ wa kũrara wĩra nĩ hekwendwo wĩbange na nĩkĩo ndĩrenda we gũgũtũma kũrĩa wĩ maskani shelters waranĩrie nao thaa ici nĩ maratwarana na 3.5 million ĩno nĩ broti
ogwaka flat ciaku kana gitwo apartment igigucokagiria makeria ma 400,000 ndirenda wananirie nao tufuroti toto uraga agakangiri 200 ka ciringi 50 angana gukumariti agake ndenda riu unyitithanie kindu kiri kuheaga mbia riu tiga gukorwo ate hobe yaku ni kugura buroti ndirenda unyite buroti imwe iri kuheaga mbia ugaikara wega ta mutumia ucio uma ha gwicio mutumia ucio angiurio ena buroti no na mutumia ucio 88 years ne sawa muno ni tondu ukoro wake nduri na mathina na nikio ndenda we gubanga oro riu thiini wako ria Mascan Shelters waranirie nao buroti gugugicie na mai na thitima ndirari uhoro wa Thika tauni haria akuwe na stadium Thika town ndogutinda ukiuria kakuwe na mai na thitima na kindu gigwitwo sewer line ciekuo kuma varavara ya Arami hau buroti ri ni mita 200 koguo ngikia ungiria muyembe gibego warikia wagiikia giko gwako buroti na ndenda gukunengera namba cia oro ri waranirie na airetu aya me haha twino ogwitwo Linda na uyu ungi egwitwo kegunengera namba ya mundu ogwitwo Frida oro 0797914179 0797914179 ucio ni Frida no waranirie na Linda ni 0797-918-586 0797-918-586 mwanirie na Linda andu matura majuria manyare ndungiona handu riu hena mutwe hena kogosity yani handu hega tuthiete ro wega handu ingiaka ma apartments ngamera weria muri ro uguo riu we na town ya Thika kundu guku no wake apartment ningi ni nyonaga andu magithondeka wa miambatia iguru ri kura iguru ri ugathondeka penthouse ugathi ugathondeka kinyumba giaku gi 4 bedroom kura iguru riu no gakona stair gaku kando kana ugekira lift riu gakorwo gikara kura iguru aya ngiri makaure hage megu riu makabatia bia me haha thi ndrenda waranirie na Mascan Shelters waranirie no na namba cio ndakunengera brought in 3.5 million and na other ici umere ni oda guthi kuona brought all right oho coke nguririkania ati njira huthu ya guthaka cheza sita it's very simple very easy ndera we namba ciaku cia munyaka ucio cithomboca ni 6 ucikire thiini wa 24224 mundu gwitwo Muicigi uyu ni mwendia munene muno wa nguku ici cia broiler agira good morning following your show thank you so very much mundu gwitwo Muicigi na ungeitherie man kagona ke ni business partner wako no muthuri mwega all right na Muicigi ndeciria wambe wicirio horo wa broti ici ndakwira ni haria Thika UTI na ni hakuhi na kanitha witagwo Cathedral oro hau ungioria haria Cathedral hau hakuhi na reri na ni mita 200 kuma bara ya Arami it's hakuhi na Thika Stadium ndoko na hau na andu haraweza mundu gwitwo Stacy eni kama mundu ina tofuroti twake uria hokaga wega kaindu ya gututeithia all right ndena we nayo coka wone bia mbeca ciaku cia haha thiini wa *466 hash na riu he na andu mena mbeca ciao haha ni ndenda we ni njui ni ukuigua wega na ni njui we ni uraigua wega tondu we na bia tha ici ndenda kugweta andu maigana ona o andu anini tu aria mena ing'otore ciao o andu anini tu aria riu ngugweta oro hanini mundu gwitwo Margaret Waithira we na ciringi ciaku congratulations by the way Margaret Waithira na ndikane gukihura thimu ucio ena ciringi ciake 159 mundu gwitwo Joyce Wangui na kana ciringi ciake 100 uyu niwe wina iria nyingi muno 189 mundu gwitwo Josephat Muriuki Muriu ena ciringi ciake 59,000 Kenya shillings nwe nikimeka mahura *466 hash riu thaisi ni andu mena mbia itaraheka uhoro all right muriega uhoro wanyu riu ri guku wakiri guku kwa janjo riu witagwo atia maitu gitagwo Cecilia Ndeki Kimani Cecilia Ndeki Kimani Ndeki ni ritwa riaku riu ya Gikuyu niguo ni ria mwena uriku ni ria metumie kana ni ria kuria gugwitwo Ruare kana ria guku gwitagwo Kathete
Nĩ akabete. Nĩ akabete. Ndenda kuhĩrĩria microphone nĩguo tũiguane. Nĩ akabete. Rĩu nĩ ndakũnyita ũgeni na njĩra nene mũno. Nake mũndũ ũyũ nake haha nũ? Nĩ njĩtagwo David Mwĩcĩgi. David Mwĩcĩgi. Yeah. Kuma kũ? Kuma mwena wa Gĩthũngũri. Kuma mwena wa Gĩthũngũri. Yes. Rĩu rĩ? Nĩ mwana wakwa. Koguo nĩ kahĩ gaku. All right. Rĩu rĩ nĩ ũkire kwa njanjo. Rĩu nĩkĩ gĩkũrehire? Ndehirwo nĩ ciana ciakwa 2. Ciana 2? Ũgwĩtwo Wili Kairũ Kĩmani na Peter Njoroge Kĩmani. Morĩire kũ? Ũmorĩire Gĩtengera ũcio ũgwĩtwo Wili Kairũ. Athiĩte wĩra wa kũrĩhia nyũmba. Nake ũcio ũngĩ arokire oro rĩu mweri 5 mweri 4 ngĩreherwo kuma Gĩthũrai. Arehwo ngĩrwo atĩ maronire arĩa maikaraga nao rĩ aruta wĩra wa mĩaka rĩ maronire atekũigua mwĩrĩ wega ta gũthũka mũtwe. All right. Na nĩ marutwo aikara nake tha iria ndaikarire nake hĩndĩ ndionaga ũrĩa ahana no gwakinya ũtukũ nĩ ndonire nĩ mũrwaru mũtwe. Ndenda ũnyitĩrĩre ro hau tondũ rero nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũga ithaa ndagĩka ora nĩ kwamba gũthiĩ breaki tũcokerere githĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo Chalo nĩguo wanjĩra. All right. Nĩ ciathira. All right. Ithuacio kuri matereva matari patience farafara mekagira jamu matige kuhenjira mauvatekagira wrong side na matiunagira tonwa ithigi na nikio guko TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial *423#. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili akili uyo ne akili ena thire Ugi wĩragwo nĩ ũmenyo nĩkĩo Kameme TV tũkũ tabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili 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 Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũgonikie meciria. Enea enyera enyera gunea geshika geshika Tucanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ibuku sukuru
o muthenya wa Jumamothi kwa bidhaa ila tunarudhu cia rucini huko kwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Akili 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 no hena odomwe wathe agikoro Nio makurehire nginya woikaraga ku ikaraga itura ya githunguri itura ya magarita gumathanja ni amakureheire mundu ucio ni mwanake umwe waneirwo ni aria maikaraga nao Nairobi magithurai ati makiothania tigiti makimwira mamuinukie na agiuka makiuga mwana waku ri twamurehe turona andarithie wega na mbere warari munyui njohi muno tangirathie atanyuite njohi no ni akorio taciume igire uikarite oguo ri arauga athie kanitha mwa hoerwo ahonoke na taciume igire daranyuaga njohi no kuma hoerwo ri niguo tondia thuka ki aha na tathuka mutwe na rima magiuka riu ngona ni okira ni athie riko ngamwe ni kinjoroge wagira ndiramya ke ngugiraga no guo tuko niguo ndonire biu uria mekunjira niguo tondu araire agiuka ngiona arugama gite iguru akimuria niki akija wendo igwa nyamu ira jona uko iguru uguo nyoka akiroa ningi agithie metha iguru araire metha iguru akihoya na akiwa bible ari hau akenja kuhoya kanjira njuragite nyoka ngirie mwe nyi mutiraciona akenja kuruta mubuto akiruta thabari inya agicokagia owe mwenye ni wacoka ngamaruta njuraga waruta mubuto mbere yakwa akanja mami mutiraciona inyura irandia nake mwicigi uku no kuhana no mahoya riu mwicigi ni uyu no mahoya arahoya no kuhoya niguo ndahoire thimu ngima uyu uria ngonete tiguo ni ndona mugoro rubi ni horu akija koguo mwethe ngari oro rimwe ki atia mumutware thibitari ngimwe hitha ngari uraja ucio ni arathuki aniguo igua kinjanie ndiri murwaru na nie ndurite uguo thiko kenda ni ndikiuka ni uhoro wa makani maheni na ngokira ucio njure thina kuiya ini ngaiga wira wakwa ndite na moko na biacara iria-ini kundu gwitagwo iria-ini ijo no itheru ri urucini thaa imwe ni ahurire thimu na riu ngorego guthie thibitari ngiuma ndikwenda igue ngiumira bara ngarore ngahure thiu tukiarie no wakenja muthimo ro mutware thibitari na mungithia mukwirwo ri mungiro muthi mbere ri no muhure thimu munjire gicoka guka ndakorie mwanake orire na akaitha ni akoretwo umira hau bara akwa mutumia ungi orire agera mugunda nathie itwagerie kumwetha ta tukimwetha muthenya ucio wothe ginya umuthi na twitho ikihura riboti ginya umuthi tutiketwa muona uri ongi nake orite mwaka uriku ya mwico twamwone okite mucii December 28 no kuma 29 ri so yagikua akua ri akihura thimu akiro so ni akua akiuga ona mathiko makinyirira erwo aikaraga kuri ucio wa 28 aikara gitengera mathiko magithi kuhurwo kwari mweri wa kenda ri agithikwa mathiko ni mari ri kuma hindu agituika mutenja ginya umuthi all right chala turaria horo wigi mutumia uyu wi haha na mutumia wonete oro mathina kwiragwo wanaruo na narumenya na urirwo riu ukionagwo ni andu mutumia uyu wena mathina maingi muno naigua ati mwana wa mbere orire 29 wake ria arorire mwaka uyu na njira ya gukorwo mwana ucio ndaraigua mutwe wega riu ri wa mbere twigetagwo Wili Kairo Kimani na wakeri aretwo Peter Njoroge Kimani Njoroge na Kairo riu acio matironeka matiramenyeka kuria mari haikohe mundu wonete mundu gwitwo Njoroge ni tukwenda mbica yaharuruke niguo mbica ni gukite na ya Njoroge all right ni riu iyo nene ya haruruka ni tukumenya ni iriku but in the meantime ndira wewe fange na ihenya thaa ici na ihenya ndira hore star 466 hash star 466 hash ukorowe ukiamukira box ithathatu wona box ithathatu ri just imagine ukorowe uri ugicagura box imwe ina indo ciaku all right MC ngae kuma gatukuyu ora ngae ni ngae ka ni ngae all right wajira wi kuria gatukuyu murugwitwo Jomodia onoguo no twaigua tari amuri oro uguo twambe tuke ndarenda riu we uhure star 466 hash star 466 hash ni gukorwo keheo 6 boxes waheo box either to choose one box murugwitwo Jacqueline Mugure congratulations Jacqueline Mugure riu ni wetha ici uramemia ciringi 200
ma 34 234,000 Kenya shillings. Congratulations. Mundu gwitwo Ani Dongo, congratulations, onawe wina mbeca ciaku. Mundu gwitwo Elijah Macharia, onawe wina mbeca ciaku. Congratulations. Ici ni ciringi 195. Mundu ogwitwo William Mugo, congratulations, wina ciringi 59. Mundu gwitwo Lucy Ngendo, congratulations, wina ciringi 34,500. Nini kimeka mahura star 466 hash ukoheo box ithathatu ndora njara itanaganda riu box icio ithathatu choose one box maundu maku magikare makiri chonjo tuthie kwi nyina wa Njoroge na nyina wao Akairo ndenda biseria kwa haruka oro riu turore kane gugiuka riu nyina wa Njoroge na Kairo ri maundu macio ni njui ni marito muno na ni magutindikite na njira nene muno we tugire taguo Nijitawo Mwishigi. Atirire Mwishigi bitu. Yes. Maundu macio riu magikorete family ri ni njiona no magutindikite. Mugakerigwa Teresia na isia thireko. Na ni njui andu no maritie. Muno. Ni ucio ni njui tondu maricira macio ni ndikirehagirwo. Andu mekaga uguo ni undu wa kwaga wira wa kuruta ri. Na kwaga gukorwo mena ugi no ta ukuri. Makambiriria kwaria ni ta mataikaraga thi no. Anyita ni ta mataikaraga thi riku thino makaberia kuga ni mwendirie ciana ni wiritwo ni wendetie tiri ndamarogire magithi weri niwe warogire ciana igiti niguo moy ndukamake gwenda gukumiriria maito ngwire atiriri kanua ke mata gutiru ndugatangiuga na tuwe wathire nduka-ini ukiuga uthimirwo kura gwa ciana kilo ta 10 no kiriha ni kiundu gia ukorire na njugaga atiriri na ndenda wambe unyite gaci kwina tondu ndaigua kitunguru ni yoka mwena ucio wewe ku rimwe uthiaga ukaria oro gufua ni kwenda unire kanwa ihithigi na kaba ugakirega tondu ciugo ici ni uri ukariu kuriha kwenda gukumiria ngwire atiriri Ngai ni oe niguo na uteithio wi njira ciugo ici ni cirona ngwire niguo ati uteithio wiki wi njira ni njitikite niguo ukaukite uteithio na ndugetikire riri andu acio marenda okue magacoka moke meririthie mathiko makihuraga ndarama na ni hinga cia andu mwacio moigaga tene warogire ciana ndugetikire gukua na ndugetikire kurwara murimo wa ngoro ndugetikire kurwara wiyumie makuonaga makaira ngoro nitiguo na Ngai ni agukuringira kiama nititikite ni akuringa uteithio waku wi njira ndenda wiki uguo ndenda wiyumiririe na ndenda riu ngioka ngunengere kanya wete ciana icio ciaku cieri na Mwishigi na ndukanatige kuhoera mamu wanyu niguo waikara ukimuhoyagira na ukihoyagira family yanyu niguo na ucio wi thutha uria riu ni uriku uria ni Mwishigi ni mundu Njoroge ucio ni Njoroge ni munyinyi Njoroge ni gwenda bicio icoke Njoroge angikorwo ni ratuona akorwo he mundu urona Njoroge orire mweri wa 5 na Njoroge orire ndaigua mwiri mutwe wega no nyende mutwaririe bica iria mwina cio cia andu acio mathukite mitwe tutumire ni njui andu acio makoragwo mena family ciao icio niwe Njoroge ndenda bica wengi ya mundu gwitwo ni Kairo Kairo tuharurukirio bica ya Kairo. All right, in the meantime talo ndenda kuririkania andu aya mangithii kuria kwa maskani shelters na ndrenda this is very serious nini njui ni ukandirikana hindi imwe tondu ni ndrenda ukorwo wina investment iri kuhea makiria maku ma 400,000 na ni broti uretirwo na gitumi kia broti gutikoragwo thikwa riu ni ciathirire no maskani shelters mena mugunda matinangitie na broti ici ndirakwira itigarite broti 18 turaria nawe itirari nyingi riu ndenda wewe yoere broti yaku wake apartment kundu faraiga itwo nene kwina mai na thitima horo wigie sewer line undu ngiari horo wigie thika kuma hari handu hetagwo stadium ni kilomita 2 hari turari horo wigie hari handu hetagwo UTI kwina hau turigiceirio ni makanitha nie thika ndikwenda gutinda ngimenokoreria tondu we ni uwi na this is a lifetime opportunity na opportunity ndiokaga ati hindi ciothe
yukaga igacoka igathie ndirenda uhure bro thimu ino aiko koragwo kuria diaspora nene yuragia atiriri ndainoka mucii ngekaga atia ndirenda wake kaburoti handu ririhagia mbia kungigathongomana ri no ucoke no ugie na fallback plan ona we wi guku wiyowere kaburoti gaku kungigathongomana you have a fallback plan guku ni kuga ndirenda uhure 0797 91 41 79 0797 91 41 79 0797 0797914179 walie na mudo gwito Frida ucoke no walie na Linda 0797918586 0797918586 walie now 3.5 million ugigura kashi ugone kuga within 3 months agikone kugura na installment ugoka 3.75 haha ndokerira ugutura wi mudo wi chonjo. All right, nawe ndirenda umenye ati njira huthu ya guthaka cheza sita ni guthombocania namba ciaku uciikire cia munyaka ithathatu uciikire thiini wa 24224 24224 ucoke kiria waigirira gikuhuro maita na ngiri 5 ugo niguo ugiikaire. All right, mundu gwitwo noka kwina uru ni kwega. All right, thank you. Na ndiramenyithio kuria kundu gugwitwo githura ikwi miene mwe kuraire gukiywo andu maraire makihurwo ndunamenyithia ni mwena uriku. Anyway, poleni sana. No ndenda we box yaku thiini wa box ithathatu ndira uhure *466 hash ni guhurira mundu umwe ndenda kuhurira oro riu aciarie aya moima maito ndenda riu waririe ni mundu gwitwo Njoroge no coka waririe mundu gwitwo Kairu Kairu ni ahikanitie Njoroge ndukiarie na andu acio ni njitagwo Cecilia Ndeki Kimani nini nyina wa Kairu na Njoroge ndiri na una inywe ciana ciakwa ndamwendete o haria muri ni ingimwira mucoke ni tumwetereire nigetha njigirwo ni God na thai wa ngoro God one ruo runene na gacoka kona mundu akaria koiga ati mutumia ati one we warogire ciana ciake. This is so reckless. Kwaragia rogu fua Stacy kaundu kangi ingenda gukwira muna kaire tuga karata gaku thiini wa muturire mugutura ri ungigakorwo ndu wahanika ri ndukana hiuhe kwaria tondu maundu ni maingi ni rithia ugakora mundu ekite kiundu kihanikeire mundu ndukana hiuhe kwaria hata gukorwo ni kiundu kiu we ukwaria uyite kiundu ta kiu muturire-ini waku. Andu acio merire mutumia wate niwe warogire ciana ciake igithie Ngai aromuona ina Kairu na Njoroge ura nake we haria thutha cio niwe Njoroge Kairu sorry niwe Kairu itheho no yumiti no metie kana ndenda we yumita kahuno ka ndengu ndendu we ndengu niwe kahuno ka ndengu kahuno gakoragwo gatengu ikoragwo hanaine na ndengu icio ingi no ndiheaga uruma gokaigwa iga uria coke aruga iguru ona ungiruga na pressure cooker ndingihia we ona we ndu makwira uguo ndugetikire kuhia niguo we yumite kahuno gake ka ndengu ndenda mume na ni njui wira ni twawanjia na tutirihagia ona ndururu ithi no mahoya na wiyumiririe thank you muno njui Ngai ni ekurehe ciana icio ciaku ni twitikitie uguo ni nditiguo ina mucegi ndukaritige kuhoya tukuhoya muno mucegi kawe muhunjia ni hunjagia injiri ndoria kwa muhunjia ni hunjagia uhunjagia ku wakainda kango kuria peba mai mahiu no ti atiri uhoro waku gati ati ndi muhunjia by profession no ni hunjagia uhoro wa Ngai. Good mugambo ne watwira amen yes riu Ngai akurathime niguo
na gutwara gikiro kiu kingi amen nawe uthie na mbere na kunyitirira mukuru nikumunyitira na ni ndahoera nona moko macio maku ngai amarathime na indo amen mbeca itarathira niguo reke ngikwire ngai akuhingurire murango niguo ahingurire family yanyu murango kiconoko kiria kianakorwo gikuo andu aria othe manaria uru magoka kuhoya uteithio niguo ta makangai arathimite andu na tuindohokaga wega wega muno muhekaga gitio niguo mwambagiria gwitwo nginya kundu tumicemanio na mukambiria gutamburwo ni family niguo ngai arorathima ciana ici ciaku amen na ngai akurathime aguturia miaka mingi we riu we mwicigire niguo ukoe mundu urateithika muno uratonga muno thank you muno ngai akurathime na gwike wega muthi amen na ndugariganirwo na hindi ciothe ndukariganagirwo ni kuhoera mukuru na kumwariria niguo thank you amen barikiwe sana amen riu ucio ni nyina wa Kairo nyina wa Njoroge na wona andu magithie ma ngoro ciao maundu maria maikuite tiga kwaragia ro uguo just be kind people are going through hell riu tuthiete oro wega na ndienda kwamba kuhurira mundu umwe thimu twambe tuigua atiriri mundu uyu ri na nyambe mundu gwitwo Kahura mundu gwitwo Fred Kahura ajira ni matigitwo ni baba wao mukuru baba wa munini sori etagwo Josephat Njoroge Gathuita kana Mjoro rahurukiire kuria KU referral riu aciari a mundu gwitwo Kahura neo nyina na ithe wa boss mekureigagania riu pole cito imukinyire poleni sana all right riu ndukireka nyambe twarie na mundu uyu gwitwo riri mundu gwitwo Patricia Njoki Mburu twambe tuigue Patricia Njoki Mburu ndenda hore star 466 hash ukuheo 6 boxes ithathatũ cagũra box imwe anguka nayo ni sasa ni time ya kuanguka nayo halo we mwega uyu ni manyari urakuhurira uhana atia uraria wi dauni kuhiriria gathimo aya riu tamba unjiri atiriri we witagwo atia riu Njoki wa Mburu ri we mwega ni ndakuhurira tondu we nawe ni uhurire star 466 hash ulianguka na box gani riu no amenya thiko ici kwero anguka nayo ulianguka na box gani box number 4 ukaanguka nayo ilikuwa na pesa ngapi 170k riu wiku Deliver wikaga atia riu mbeca icio gwika atia nacio mo installer wa wifi ni uraigua riu thaa ici urangeiguikana ni ukuhura ringi congratulations ni wageire mundu ni ukumuikia kanyamu no kiririkania aciari no wona itiko igana ri wambe ukire oro uguo wambe wonjorithie no anyway ni wega uririkane muciari umuikie kanyamu kanini cokere wiki ate anyway congratulations and thank you so much. Thank you too. All right. Wendete we wiki atiri hore star 466 hash agura box imwe maundu maku magikare makire mega we mwega maitu ni kwega uhoro waku mwega fiu karibu sana guku kwa Njanjo thank you we nwe witagwo yetagwo Jacinta Gathoni Jacinta Gathoni kuma Girigiri mete meigi viewpoint viewpoint ni andu amete meigi ne makere mwene maigiaga muno guku ndona nginya kwena andu amwe amete meigi riu ri tanjira atiriri ndirona wina mbica ndirona wina mbica ndiri na mbica niki kiu ma ni marua mao ningi
children's home kuria ndarereirwo we riu haya tareke ndimone na rugano rwa baba witũ. All right. Na njĩra nguhĩ ũretha u? Ndĩretha sister cia mami kana brother kana guka kana cũcũ wa mami. Koguo andũ a mwena wa mamu wanyu? Mwena wa mami witũ tũtimoi. Baba wanyu nĩ mwena wao nĩ ũmoi? Mwena wao nĩ ndĩmoi. No wagũtwarire children's home? Baba ekire ũguo akĩnyua bangi akĩgũrũka. Mĩaka ĩyo nĩ ĩrĩkũ aranyua bangi? Mĩaka mĩingĩ mũno kuma 60 kĩndũ hau ũguo. Koguo bangi nĩ yokĩte hĩndĩ ĩyo 60 kĩndũ? No ũkorwo hihi. Tondũ wa Bob Marley no makĩnyuaga bangi hĩndĩ ĩyo na no akĩinaga rĩu agũrũka-rĩ nĩacokire akĩgera mami witũ ngero akĩmũraga na mwana ũrĩa warĩ thutha wakwa na mami witũ arĩ mũritũ. Koguo oragire mamu wanyu kana karĩa karĩ nda na agĩcoka akĩũraga u? Na ũrĩa warĩ thutha wakwa rĩu ũrĩa atuĩte baba wao wa mami agĩkĩũraga andũ rĩu akĩmoraga-rĩ ithuĩ twakĩrĩ o anini nĩguo mũgĩtwarwo children's home? Tũgĩtwarwo children's home. Nĩguo mwaikaraga kũ? Naivasha. Niĩ ngĩrehwo mama ngĩna nake kĩhara witũ agĩtwarwo Naikuru Moi children's home. Gĩcoka ngĩrutwo mama ngĩna ngĩtwarwo kĩrĩa Nakuru children's home. Rĩu tũgĩkorwo twĩ hamwe. Okay. Rĩu ndĩrona haha wĩna marũa maimĩte kwa Child Welfare Society of Kenya Nakuru branch. The clerk to the council Nakuru County Council na maronania nĩ ma 1991 nĩguo waimire children's home? Ndaumire kĩrĩa 91 rĩ ndoka girigiri rĩ. Gũciarwo we warĩ we? Niĩ nderirwo nĩ tata wa sister ya baba rĩ anjĩria atĩ ndĩ wa 64. 1964. We nĩ wonaga ta wĩna mĩaka ĩyo? We nĩ wonaga ta wĩna mĩaka ĩyo? Rĩu to nĩguo nderirwo rĩ. Kuma 64 nginya thaa ici nĩ mĩaka igana Stacy Gaitũ? I think that is 60 Yo nĩ mĩaka 60. No igua ta wĩna 60? Ũgĩthukio ũguo ũgĩthiĩ rĩu rĩ nĩ ndona wĩna marũa maya marĩ ma gwĩka atĩa? This is to certify that Miss Jacinta Gathoni, we wĩtagwo Gathoni, was brought up by Child Welfare Society of Kenya Nakuru branch until she attained the age of 18. All right. Nĩ makuga rĩu warĩ kũu. Haya. Rũgano rwa mũtikaire Isaac Karume. Ũyũ nĩ baba wanyu? Ũcio nĩ baba witũ. Rĩu hau nĩho ndĩracokire kũmenyera nĩ twarĩ na mwana ũngĩ. Na hau rĩu nĩho ndĩramenyeire mwana ũcio ũrĩa etagwo. Etagwo atĩa? Andĩkĩtwo hau. Atigĩtwo kũ? Rĩu ũrĩa woragirwo. Nĩ mwarĩ na mwana ũngĩ woragirwo? Koguo rĩu ti mwana tũretha. Ũcio nĩ oragirwo? Ũyũ nĩ oragirwo. Rĩu baba kamwana kau rĩ nĩko gatuĩtwo ithe wa mami. Baba wanyu akuire rĩ? Akuire rĩu rũgano rwĩ aroiga atĩ akuire na mĩaka 80. Nĩ kuga nĩrĩ ahurũkire rĩ? 2019? Na oragĩte andũ acio othe na agaikara mĩaka ĩyo yothe? Nĩ ohirwo? Nĩ ohirwo agĩcoka akĩohorwo. Akĩrwo rĩu tũkĩmũmenya twamũmenyire ohoretwo. Na andũ arĩa oruaga rĩmwe nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ Stacy. Na nĩ njiguaga rĩrĩa ndĩgwĩkĩrwo atĩ Ngai ndendete gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Na rĩrĩa ndathomire maandĩko macio nĩ ngĩciria atĩ rĩmwe nĩ wega rĩmwe ũgaikara ũkegũrũkia ũgakorwo na twĩhia tũnini. Kana we ũndũ ũcio ũrakũruta atĩa Stacy? Oya maikorwo ũndũ ũcio ũrakũruta atĩa? Angĩkorwo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Ngai ndendaga gĩkuũ gĩake kĩa mũndũ mwĩhia. Mwĩhia. No nĩ endaga atĩ maikarange nĩguo mageka atĩa? Merire. Makerira. Rĩu ũndũ ũcio ũrakũruta atĩa? Ũkehagia 1 2 1 2. Nĩkĩo ikaikare. Cokia maikrofoni yangu. All right. Nĩ mweti wega gũikara ningĩ wĩ mwega. Mũndũ nĩendaga kwĩgũrũkia ũgakĩũndũ. Tondũ ndona andũ arĩa ta mamu wanyu githĩ ndarĩ mũndũ mwega. Ũyũ araikarire mĩaka kũgũtha 80. We ũrĩa ũgwĩka na information ĩyo ndakũhe rĩ ũrathikĩrĩria rĩ nĩwe mũũgĩ. Aya. Jacinta Gathoni Mwaura ĩno rĩu nĩ gĩbandĩ gĩaku. Rĩu rĩ mamu wanyu wetagwo atĩa?
etagwo Maria Nyaithiro. Rĩu Maria Nyaithiro Nyaithiro hau rũgano-inĩ. Atirĩ thĩna we waroria rĩ ndũkanjĩre rũgano-inĩ ũgacokia kĩũria. Rĩu rĩ rĩu hau wandĩke Stacy nĩ Maria Nyaithiro. Maria Nyaithiro rĩ oimĩte kũ? Rĩu rĩ ithuĩ tũtiramenyaga kũrĩa aumĩte. Kũigua mwaigua oimĩte kũ? Nĩ kũigua nĩguo ndĩrenda. Tũraigua aumĩte mwena wa Gĩtĩrĩ kana gwa Kurutha tondũ arutaga wĩra kwa Mahũa Naivasha. Rĩu nĩkũ kũu Gĩtĩrĩ kũ? Anga Bushi. Gĩtambuci Gĩtĩrĩ kana gwa Kurutha. Andũ a Bushi nĩ ngwenda mũnjĩre mũndũ gwĩtwo Anita ndaũnjĩre kana Gĩtĩrĩ gwa Kurutha. Mũnjĩre andũ a Bushi he mũtumia etagwo Maria Nyaithiro. Maria Nyaithiro okĩte akahikana gũkũ Naivasha. Akahikio nĩ Isaka Karume. Akahikio nĩ Isaka Karume wa Kĩhara. Mamu wanyu athikirwo kũ? Ũcio athikirwo Naivasha. Koguo na andũ aya onanyu matiamenyire. Andũ aya a mamu wanyu matiamenyire. Rĩu rĩ mũirĩtu wĩ gũkũ na nĩagĩũkire. Mũirĩtu wa Nyaithiro rĩ etagwo Gathoni. Rĩu we watuĩtwo ũũ? Nyina wa baba. Nyina wa baba wanyu. Na nĩ harĩ ithe wa baba Kĩhara twatigirwo tũrĩ erĩ. Kengũria kĩũria. Baba wa mamu wanyu wĩciragia etagwo atĩa? Mamu wa baba wanyu? Ndiũĩ. Ndoiga mamu wa mamu wanyu sorry. Ndiũĩ. Haya he kana kanyu gatuĩtwo ũndũ ũngĩ? Aca twatigirwo tũrĩ erĩ. Alright. Rĩu rĩ andũ a kũrĩa Bushi rĩ he mũirĩtu wanyu wetagwo Nyaithiro. Nyaithiro athire akĩhikio nĩ Karume. Isaac Karume. Agĩciara kana gegwĩtwo Muthoni Gathoni na kangĩ getagwo Kĩhara Elijah Kĩhara. Mwana wa mũirĩtu wanyu nĩ oragirwo na Demreki ũcio oragirwo. Etagwo Demreki ũũ? Demreki ũũ? Memore nĩrathiĩ kora nĩ yandĩkĩtwo haha. Alright. Mwana wanyu nĩ oragirwo na rĩu akĩũragwo ciana ciagĩtwarirwo children's home. Matũraga methaga family ya mamu wao. Mũirĩtu wĩtagwo Jacinta Gathoni Mwaũra. Mũirĩtu wanyu ũrĩa wahikĩtio nĩ Karume rĩ Isaac Karume rĩ etagwo Nyaithiro. Mũtumia ũyũ aretha andũ ao na mwĩ kũu gũtuĩkaga nĩ ta moimĩte Gĩtambuci kamũtangĩyumĩria mũtumia ũyũ tu gĩkono kĩa ngoro yake gĩkinyanĩre. Alright. Rĩra tu ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrenda mburoti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thĩka si apartment. Nĩ njũĩ nĩ ũrenda gwĩka investment ya mũtũrĩre waku no nyende tũburũti gũtinda ũkĩgũra twaigana merĩ matatũ ũgũre kĩndũ gĩgagũteithia hĩndĩ ĩmwe o rĩmwe. Angĩkorwo wĩ kũrĩa diaspora rĩngĩ nĩ ũrenda gwaka apartments Thĩka town. Just imagine ĩno rĩu nĩ opportunity ĩgũthiĩ na ĩhĩtũke. Thĩka town harĩa hetagwo UTI rĩu gũtinangĩtio broti cia mũigana wa 40/80 na kwĩna maĩ na thitima siwa line ũndũ gũtinda ũkĩũria ĩyo ĩkuo bara itemetwo njega na nĩ gated community kũndũ kwega. 3.5 million ĩyo nĩ broti warĩha kashi 3.75 warĩha na installment. Arĩria Frida 0797 91 41 79 0797 91 41 79 na no waranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Linda 0797 918 586 0797 918 586 uge urenda broti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Maskani Shelters. Ine njũĩ nĩ ũkandirikana. Alright.
Era wena we fagio reu hore star 466 hash brought ti broti non ni sini besa siku hore ra broti no hane deposit era hore star 466 hash box yo kotomero idandatu anguka na moja anguka nayo ogwe nayo kireu todo ina besa cia kuthini. All right, thank you Simon Wastroberry Kitiri ai mwena wa Kinangop Gathara Ward atoko jirita ke yoko gweta Kitiri no thank you modo gweto Simon Wastroberry koguo nita oimeta ko Kitiri kandi kwaruta kawira aruta wira kwa mahwa na Ivasa. Okay, no nita oimeta Kitiri mwena wa Kinangop Gathara Ward andu Gathara Ward no nyende muiritu uyu wanyu oimete miaka yo meigi egwitwo egwetagwo Maria Nyaithiro okiria kihikio ni muthuri wetagwo wa Isaka Karume Aithaka kenyua kianoki akiuraga mwana wanyu ciana igitwaro children's home riu ni mutumia we haha riu aretha family icio onyade mweyumerie. All right, thank you. Leure my sister Deda gihena na baha wadekete ni cia wici na beo ri muthuri ucio hete na beo ri no ndimwitire ndio ni ta mama tondu mwari wa nyina no cio ahiketio ni muru wa nyina na baba na ucio no uhete rugano oyo na kanjira kure uria mamito ikaraga na Ivasa na pa yake ukikihura no akuhe rugano tondu riu ri ndenda urio hau waririe andu acio ukumera atiriri mamwe aimete Kitiri na riu ni twererwo wega ni Gathara Ward Kinangofu ndirenda wiki ogwo wamirie nao thaici umere we guku kwa janjo tanjiriria kumera ni jetagwo Jacinta Gathoni akuhiriria microphone Gathoni witu jetagwo Jacinta Gathoni mieta etagwo Maria Nyaithiro ahiketio ni baba wetagwo Ithaka Karume ni kenda family ya mami itu yeyumerie na no kena muno ikimona todo ira na kia ngoro yakwa ona kono gwathire ora gwathire ri kaba gweterera Ngai na kwihoka Ngai nikereire maundu maritu muno riria ngona family ya mami ri ngoro yakwa nigakena na rĩrĩa ndaheirwo rũgano na kĩrora wothe gwathire nderire Ngai ahe hinya ndahe gũkirĩrĩria na gweterera Ngai nĩ tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ gwakwa nĩ tata na mama na cũcũ na guka meyumĩrie nĩingĩenda tuonane nao ngacokia ngatho na ndĩna mwĩhoko no tũkuonana tondu Ngai no atukinyanĩirie ihinda rĩu tondũ noyo ũrathiĩ atemete njĩra nĩ egũtema njĩra. Amen. Ithuĩ nĩ twathire gwa ciana cia ndigwa na wahikire na tũkĩrerwo ngĩcoka ngĩhika tũgĩtigana na mũthuri na akĩhurũka no Ngai nĩ andathimire na mwana ũmwe wĩtagwo Benjamin Wawerũ ake mũrũ wa maitũ onake nĩ ahikanirie na ena ciana ona nĩ agũtuĩte mami oguo ri mami witũ rĩtwa rĩake rĩho ũguo nĩ ingĩhoya mwĩyumĩrie. Alright. Gathara Ward kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kinangop Kitiri no nyende mũigue maithori ma mũtumia ũyũ weceka ndũnanyita baba wao nĩ aimire njera na baba witũ nĩ aumire njera na araikara mĩaka o mĩingĩ we tondũ arakuire na agĩikaranga oima njera nĩ ahikanirie aca na harĩa tũrokire kũmũmenyera tũramũmenyire tũkĩrĩ o anene
aikaraga ku karaga mwana wa Banita nyerera ndamumenyire ri na ndamwona ndenire Ngai andeithie na he wendo tondu ni muciari na ngeikara o ndimwendete kinya kuhuruka gwake tikugatetie mutungatire o ngeririkanaga akiuragana ni wariho akiuragana ni wariho ndiamenyaga no wari o kanini ndari o munini no nĩ nderire Ngai cira nĩ wake na Ngai ũguo niĩ ndingĩingĩrĩra ngĩkira tu ngiuga Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo Jehova ũgatũheaga hinya na Ngai nĩaheire hinya wa kũmũtungata nginya ndagĩka ya mũico agĩtiga tũrathima no ngiuga atĩrĩrĩ ndathima kĩrathimo gĩake na kĩa mami witũ tondũ okorwo mami witũ ndathimire we nĩ andathimĩte ona kĩa mami no ndĩkĩonete ti ũndũ ingĩ yani nĩ ngereire maũndũ maritũ no nĩ ingĩenda nyone bamĩrĩ ya mami no ũrĩa wothe wananyita itemi igũrũ rĩakwa Ngai amũrathime. Thank you. Mutumia ũyũ aretha family iyo ya Wanjĩra gatura kau getagwo atia Nganjĩra gatura kau getagwo atia karĩkũ kũu mamu wanyu gũtuĩkaga aimĩte getagwo Kitiri kana Gĩtĩrĩ kana gwa Kurutha andũ nĩ ndĩrona andũ makĩndeithia he mũndũ Wanjĩra kũu nĩ mwena wa Kinangop Gathara Ward nĩ Kinangop North Kinangop mũndũ ũngĩ Wanjĩra Gĩtĩrĩ engineer now which is which all right na mutumia ũcio kana ũcio waimĩte kũu wahikirio nĩ ũcio rĩu nĩ Karume etagwo toigetagwo Maria Nyaithiro mutumia ũcio oimire agĩthiĩ kũhika Naivasha rĩu rĩ nĩ gwagĩthiri ũrĩa rĩngĩ mũtũraga mũragia mũirĩtu ũcio wanyu rĩ gwathire atĩa no rĩu ciana ciake ikĩrĩ ho hena mũirĩtu ũgwĩtwo Gathoni na mwanake wao we gĩtongoro nĩ kĩingĩ hamwe ndamona ngoro yakwa nĩ gakene nĩngona nĩ ndona mami witũ gwĩciria andũ acio no ngona thurĩ ĩmwe ya mami ikaraga ta mũndũ waheire tirĩ gĩkeno ndũkamake. Alright, nĩ twambĩrĩria wĩra waku Gathoni na ndũkagĩe na wasiwasi wĩmĩũmĩrĩrie ro ũguo na nĩ tũkuona andũ acio nĩ ndona andũ makĩnyandĩkĩra na nĩ njũĩ kũrĩa ĩtagwo Gĩtĩrĩ kũratuĩka nĩ Gathara Ward ndandika nĩguo kũratuĩka nĩguo angĩ maroiga nĩ Bushi Kinangofu engineer nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na information njega na nĩ njũĩ andũ nĩ marathikĩrĩria mũirĩtu ũcio wanyu twoiga etagwo mamu wanyu etagwo Maria Nyaithiro mũyagĩkorwo nĩ mwarĩ na mũirĩtu etagwo ũguo baba wao nĩ Demreki baba wao etagwo Damlek na ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya baba wa mamu wanyu etagwo Eni akire very information yo tũkwendaga nĩ ndĩranyitana ngwendaga rĩrĩ akeyaria atĩ baba wa rĩu guka wanyu etagwo ucio rate mwana ucio wakuire na mamu wao koguo baba wa mamu wanyu niwe wetagwo baba wa mami niwe wetagwo njĩra nĩ aranyita Demrek wamwendwo nĩ irĩ Deathcourt nĩ akĩrĩ Deathcourt wa maĩ all right atĩ nĩ endanire na mwendwa wake mũtigairĩ
Maria Nyaithiro mwaka-inĩ wa 1960. Nĩmatianahĩirwo na ciana ithatũ nĩ Elija Kĩhara, Jacinta Gathoni na Mwendwa Neire Deathcourt wa Mai. No, that can't be. Gwĩciria nĩwe ũyũ Deathcourt wa Mai. Cio no ithe wa mami. Etagwo wa Mai. All right, na Deathcourt wa Mai koguo. This is very important. Mũndũ gwĩtwo Stacy Joy nĩũranyandĩkĩra hau ũguo. Thank you for being a very good CS. Aya. Nĩnjũĩ nĩtũkuona andũ aciao. Ĩno no ngari nĩtũkuona andũ aciao. Enda ũnyite documenti ciaku. Thaa cia mohoro nĩ ciakinya. Ũkuma na mũtumia ũcio no ngari. Rĩu twatigia ũngĩ ũmwe. Aya ndenda ume nake tuthomerwo mohoro tuoka rĩu tũrĩkanie nayo. Wendenda wĩbange oro rĩu thĩinĩ wa star 466 hash. Choose one box. Box yemwe yaku nĩyo ĩna mbeca ciaku, anguka nayo. Ucamũre mbeca ciaku star 466 hash, star 466 hash. Ucamũre box yemwe nĩyo ĩna indo ciaku, anguka nayo narua. Ukorwo wĩ mũndũ mbeca. Koguo ndĩrenda wĩhũre star 466 hash. Tũgĩthomerwo mohoro nĩ mũndũ Dan Wainaina. Ngĩcokereria rĩu ũkorwo wĩ mũndũ na ing'otoretwo nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona una